muhiukio radio TV se Kameme TV ate o pastor maigiraga akamwana akahura thimu akauga pastor hoera ati akihura thimu akiuga pastor hoera ni tworanirwo na family itu ni tondu wa ngiri twendi ni ndehirie ni David no marito mangĩ tondu muhiukio ni kuhituka wona ndana manyita ngirwo go no andu mahinga ona ni nyambe ngurie ri we ni hari na undu wa ngiri twendi thini wa ngiri twendi ri ni hari na njira eno thini wa ehedi wa kanitha-ini ri nwaigwa ni athii na ndana njira ni twatigana ni athii kwa mama we ni ndaikarire thutha wa ta mieri igana itatu ngikorwo ni andu a kanitha are mathomaga nao hari murata wake wetagwo mwarimu Karithi akingora akinjira we no nyina wa Njogu ngimwira akinjira mwanake guthiete na twamucainire karoni ka ngiri 30 no ni arihite 10 agatigia twendi ni ndanyita uhoro wa singi wa ngiri twendi hari arokira riu ri ngikimwira niguo na nie dio na ni athire akinjira thi gwetha wira no kuma ni auri gutikire thimu turakinyirana na ni mundu mugima riu niguo ngiamanjiri no kuhota guturia ngimeranie ta njika ibari uguo murona njikarite na ni ndakorirwo muthetwo ani mwana uria njikarite nie ndingihota gwika atia kumuriha mbeca iriku mbeca icio magitigana nani na matianginyirire riu kuma hau nondu wa guthinikira hara ndaikaraga gitithia ri ni ndathamire ngithie ngikombora nyumba injinia ni kwa njikara mwina mbica mbica ni ukunekeretwo gitoero ndira mbica ya mundu ugwitwo David Njogu iharurukio na agikorwo David Njogu nawe ukoretwo wi muhuri wa keyboard na agikorwo ni muwi mundu witagwo David Njogu wanakorwo akihura keyboard no nyende mumwaririe mumwire niwe turethana ni arethwo ni mamu wao niwe uria niwe uria haya Njogu David Njogu agikorwo ni uratoigua mundu ugwitwo Njogu niwe ucio brother yake haha witagwo Simon Kinuthia we no uririkane Njogu wega no ndimuririkane we waiganaga atia hindi iyo ndari omuge no ndari kanini bado no ndakimenya maundu alright Njogu agikorwo ni uratuigua please no nyende utwaririe na no nyende riu no ukengwonie kuria andu anyu mathire kwagikorwo ni ukunjigua nyandikire kwitukira Maniare original fan page ane hari na bae hau nyandikire message oho ninge ni ngwenda Njogu agikorwo agikorwo mundu wi Njogu na ni ari amuona na ni oi hari ari nyandikira gaka no kaundu kanini ciringi ngiri twendi tingituma Njogu uturie mamu wanyu na kieha na andu anyu na kieha ikabauke tukimenya ona uhoro wa roni ru uhoro ucio ni wathirire Njogu no nyende wiyumirie ndira nyina wa Njogu waririe Njogu David Njogu ndungu ningikuria na gitio haria ungikorwo uri o handu hothe kana mundu hihi wana kuigua ni njui ni ndanyitire riboti ni mwiso ni wonekanire Kitale Cenda Kwasa wi muhuri wa keyboard na kumagia hau nduyo na kuria warorire agiko ni uratwirorera kana uthikagiriria njanjo thogo ni uratwona ndakwihoya na gitio umire tu tondu ndurete na kigiriko kinene kuma hindi yo wathire nginya ndarwarire pressure na hindi ria ndiracokire kuigua ni uraririe raini ukiuria andu anyu kuria mathire ni ndanagioya ikinya ria gugwetha riu ndirenda nyina wa Njogu mume na hivi ni twambiriria wira no ni kwenda mwihuge muno tondu riu namo macaitani maria makoo matonyete andu agukonia andu makwambiriria kumugia ati tutumirei mbeca ati he handu Njogu ari mutikagerie mere marie na ithuĩ alright Ngai amurathime alright eno ni tabarira ya njanjo gukinyira kuma guku DSM Place Kijabe Street na ukimemerekerio ni Dr. Manyari good morning ucio ni mundu gwitwo bica yake ni mukumunengera alright muthuri ucio kana reke tumwite muthuri tondu kuma 2002 ucio ni mundu ari mugima hindi iyo ucio riu ni mundu muthuri David Njogu akorwo ni uratoigua mamu wanyu ndatiga kuririkana bica iria we mwaroranire wi handu karima iguru no ikimwira bae Njogu cokana mucii andu a keyboard makoragwo matikoragwo matingiriga utiaingi akorwo he mundu muwi uhuraga keyboard kana wahuraga keyboard witagwo Njogu niwe turetha ake andu acio maingire mundu gwitwo witawera
aya ingirai mwene uhoro niwe ngwenda aikarire hau. Alright, murega gitowero mathondekere microphone iyo. Eno nĩ tabarĩra ya njanjo na ĩgũkinyagĩra every Saturday kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Na angĩkorwo hena ũndũ ũngĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũrĩte, no nyende ũingĩre thĩinĩ wa Facebook ya Manyarĩ Original. Hau nĩ harĩ no nyandĩkĩre inbox na ũtige namba yaku hau. No wone namba ĩ hau wandĩke message, ndũkahũre we wandĩke message. Alright. Na ngacokia ngatho nĩ tondũ rĩrĩa mwathiĩ muona jeshi itu ya online nĩ mũthia mũgacemania na mũndũ rĩngĩ ũtoĩ kana nĩ gũkoragwo na njanjo tondũ nĩ gũkoragwo na andũ maciarirwo nĩ Agĩkũyũ no matithikagĩrĩria. Ndenda wĩingĩre hau thĩinĩ wa Facebook Manyarĩ Original, oni inbox kana ũngĩkora namba ĩ hau wandĩke message nĩ tũgũkwarĩria. Rĩu twĩ na andũ makĩrĩ haha. No in the meantime nyambe ngũririkania atĩ cheza sita ũrahũra *675#. Wahũra *675# we ũgakorwo ũkĩamũkĩra mbeca nyingĩ. Nĩ tondũ kĩrĩa ũkũigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000. Wahũra *675# namba ciaku cia mũnyaka gatagatĩ ka 1 nginya 6 ũgũcibanga we ũrĩa ũkwenda. Wakĩrũ wa Gacunga. Wakĩrũ wa Gacunga. Wa Gacunga. Nancy Wakĩrũ Gacunga. Nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Haya, ũyũ ũngĩ nake etagwo Peter Gacunga. Peter Gacunga. Nĩ ithe wa Neri. Nyawĩra. Mũretha ũ? Tũretha Neri Nyawĩra. Mũretha Neri Nyawĩra. Gacunga. Ũyũ mwĩ nake nũ harĩ? Nĩ mũtumia wakwa harĩ niĩ. Nĩ mũtumia waku? Nĩ mũtumia wakwa. Nĩwe mũtumia wakwa. Hau nĩ twanyitana. Nĩ watĩtĩrithia o wacokera maita maigana? Nĩguo andũ mamenye nĩ mũtumia wao wakwa. Alright, rĩu rĩ nũ ũyũ ũrĩte Mr. Gacunga? Nĩ mwana wakwa gwĩtwo Neri Nyawĩra. Nĩ ũcio watũma tũke kũrĩ we. Nĩ tũkenaga mũno.